Hello, thank you mwiroreri wa Atigire official ngai akurathime ni tondu wa gukorwo ugitu support hingo ciothe hindi ria tuoka na ni wega muno ni tondu wanyu mukoretwo mugi subscribe YouTube channel yakwa ngai witu aromurathima na mukinyirie wega wake na mukinyirie tha ciake ni muhotete ngoro yakwa na mukangenia muno tondu ni tuthiete wega na guthie kuu ni guthie kwa ihenya mwathani ndakimurathime na atume ona inyu kuria mutindaga ngai amuhe kindu gitagwo accelerated speed thiini wa ritwa ria Jesu ngai amurathime na ngatho cia mwanya we ukoretwo ukitwirorera ugatunyitirira na njira nene muno na undu wa gutwandikira message na undu wa gutwandikira agutuhurira thimu ugatwira ni market ni kuri undu mureka ona hamwe na aria maranyandikira message makanjira keti iko tiga kwaria muno tiga gwika atia no gukura tukuraga o muthenya thengio muno ngatho cia mwanya tondu korwo mutirauga uguo tutingihota ku improve koguo ngai amurathime ni tondu muranjira maundu macio mothe ni kunyenda na koguo I really appreciate you guys ngai amurathime na mwike wega na ngakuririkania wewe hau uta subscribe te YouTube channel yakwa Atigire official etekera tu subscribe no ngiko wina rugano ugienda tuheane no itekere gutuhurira thimu na nigetha twaranirie nawe na nigetha tuke tumiririe andu aingi muno marabatara kuigua mugambo ucio waku kana kuigua uria ngai ekite na oho ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 February dina ya single mothers na nitwatigire kumeta uguo riu tumetaga able mothers tugacoka tukauga ni kuri na able fathers still na widows and widowers turenda gutukana turi ithuothe muranjirire riu mutikwenda gukorwo muri atumia aiki tukorwo tutukanite uguo you never know what can happen na ndungimenya haria ngai okagira kana aceragira koguo muririkane dina itu na nigwenda kuheana offer a very special offer tondu ni mweri wa wendo tugakorwo dina itu it's a pre-Valentine's dinner na tondu ni mweri wa wendo ni ndirenda kuhe the first 100 people handu hakuri hangirie mwana magana matano murihe ngirie no just 1000 shillings na nigwitikia ati ngai ni gutwika wega kuoguo ni gwandika pay bill number hau ni turageire na pay bill number actually ni till number ni turageire nayo the first 100 people marihe ciringi 1000 na namba ya igana ya gikinya no kuhinga tukuhinga acio me hau mbere magakiriha ciringi 1500 na dress code ni red and white we have to look red and white we come prepared nigetha tugie na dineo na ngai ni mwega tondu kwina maundu maingi mega muno tugakorwo twinamo na wanyona haho kamenya ni ndagiuka na ndinoka ndi wiki ni ndakurehera mugeni muthenya wa umuthi mutumia murata wakwa anakorwo support nene muturire-ini wakwa akoretwo akinumirira o kuma gatene riria igwire rugano rwakwa rita ria mbere na riu ngai ni atumite tucemanie tugacarania tukaga kuonana tugacarania tukaga kuonana no riu ngai ni atumite tucemanie na nigugatha ngai ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi ni atuma tuonane na nigetha twarie maundu maingi muno wewe hau gwire ati ni kuri ngai woyaganaga na iguru ona wakorwo wi hatikaini muthenya wa umuthi tiga gukua ngoro ni tondu ngai ni eguguteithia na no ukuruga maringi na nigwenda tuthie tunyitanire hamwe nawe oginya hindira turirikia video no na ngai witu akurathime karibu sana asante sana thank you so much and asante. Good to see you thank you too. Long time ndukire mwega muno na Jesu na thayo na mwaka mweru mwega muno na ni ndi na thayo ngai ni amenyereire na kanjika wega ona twahitukira maundu maritu muno ngai ni atwikite wega na ni atuonetie tha ciake na nikio muthenya umuthi turakena ni tondu wa gukorwo tutwitwo matigari ni ngai na ni ndakena ni gukuona ona thutha wa kugerera maundu macio maritu muno tweriganite nawe I think was it 2019 it was 2018 or 2018 that's a long time na ngai ni etikira tuonane muthenya wa umuthi tugereire mikuru-ini na tugatoria ni tondu ni ngai mwega ngwenda geithie andu aya guku gwitagwo gwa Atigire official na ngai ni mwega tondu ni atwendete guku thank you so much I'm happy muira ndikimageithia ni undu wa gwikorwo ndi metha-ini no ya Atigire muriega eroreri athikiriria inyuothe ni ndamugeithia na ritwa ria Jesu ngai aromurathima ni tugutwarana hamwe na ndagukuhoya tu ugishare subscribe nigetha acio angi makeigue nigetha mundu ngienda kumiririo gwikirwo hinya
tumwikire to nikio tukite. Amen. Asante. Amen. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ ũngĩamera ũrĩa wĩtagwo matigeciria atĩ ndũrĩ na rĩtwa kana Very true. Yes. Thank you so much. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ann Waithira wa Mbũgua na Muthuri etagwo Samuel Ngigi. No kĩbandĩ gĩakwa gĩthoma Ann Waithira wa Mbũgua. Wa Mbũgua. Yes. Nĩ mwaregire na marĩtwa ma baba wanyu biũ. Ndiramenya gĩtũmi. Yes. And you are looking gorgeous. Thank you. You look beautiful. Thank you. Nĩ ndona Ngai nĩ akũmenyereire. Thank you. Na thengiũ mũno Ann nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Na mahinda marĩa tũraragia nawe. Ndĩraigua nawe ũkoretwo gereire mũkuru-inĩ mũritũ mũno wa gĩkuũ. Na losing a loved one is not a joke. True. Na andũ aya nĩ tũtwaranĩte nao karũgendo na no twĩtĩkanie atĩ rũgendo rwa gĩkuũ nĩ rũkoragwo rũrũtũ mũno. Very true. Especially hĩndĩ ĩrĩa wa lose mũthuri kana wa lose mũtumia kana ona wa lose mwana. Yes. Rũgendo rũu nĩ rũritũhaga kana na mũciari. Rũgendo rwa gĩkuũ gũtirĩ mũndũ rũhotaga. No nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ arĩ njĩra ciake cia gũthondeka agatũma tu overcome. It is true. Koguo ngwenda o gũkwĩra I'm really sorry for what happened. Thank you. Na Ngai nĩ ekĩraga mũndũ hinya tondũ nĩ atwĩkĩrĩte hinya na nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Na rĩu rĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ ngwenda tũkũmenye o hanini tũkĩaragia ũhoro wa rũgendo rũrũ twambe tũmenye nĩ rũrĩkũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũrataũkwo nĩ rũgendo rũrĩkũ rũrũ. Twambe tũmenye we wĩyũ umĩte kũ ũciarĩirwo kũ then nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Okay. Thank you so much. Yes. Mwĩroreri marĩtwa makwa toguo ngugĩte njĩtagwo Ann Waithira na njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Komuthai, that is in Kiambu. And na nĩndĩracokeria Ngai ngatho njiarĩtwo ndĩ mwana wa kenda gatagatĩ-inĩ ka family ya andũ 12. Aya wĩ wa kenda? Ndĩ wa kenda gwitũ. Hallelujah. Ndĩ wa kenda gwitũ na tũgĩciarwo tũrĩ atatũ mokire thutha wakwa erĩ. Ngũcio kwarĩ gũtinĩrio hau no Ngai akĩigua tha nĩ ũndũ wa ũtungata na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho kuo kũu nĩkuo nyumĩte na ngathomera ona kũu ndathomagĩra JG Kĩere-inĩ arĩa maybe maranyona my friends you can remember me and I was the chair lady, the CU chair lady. Ndahonokire ndĩkairĩtu kanini ga class 6 na nĩ ndĩracokeria Mwathani Ngai ngatho na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩgĩthoma na ngĩgĩũka ngĩkĩhika ndekire ũhiki 1997 ndĩrĩ okairĩtu kanini na ingĩ mũgĩkiuga ndateng'erire noguo Mwathani akĩendaga to hihi no akĩonaga nĩ ngagĩtigwo na nĩ akĩonete nĩ wega akĩndige na twana na kuma hau nĩ ngoretwo na gathabarĩ ga gũgĩthiĩ na mbere na Ngai akĩhe mũthuri mũrata Muthuri ũrarĩ mũrata wakwa mũndũ ũrarĩ ndungata ya Ngai na ngacokeria Ngai ngatho agatũrathima na ciana igĩrĩ akatũrathimanaga mwanake he is now 23 years na anake erĩ ũmwe 23 years no cio ũngĩ 15 years and I want to thank God for that. Amen. Na makiria macio mothe tondu I think I'm still in introduction. Yes. Introduction nĩgetha tũcoke rĩu twari. Yes, for now I'm a counselor. Yes, I'm a counselor. Wow. Ngoretwo ngĩthomera Park University na nĩ ndĩrarĩkirie course ĩrĩa ndĩrekaga for now no korwo no ngũthiĩ na mbere na kuguo nĩ ndĩracokeria Mwathani ngatho ndiũ kana hena ũndũ ũngĩ itanoiganie ndĩũ. Ndigwĩciria no ngo nĩ kũrĩrĩ no ũgũthiĩ na mbere na kuga na rĩu ndĩrenda twarie twĩrane atĩrĩrĩ ani no apart from gũkorwo wĩ nyina wa ciana wĩ mũtumia who is this woman? Okay. Mutumia ũyũ ũretwo Ann kana hihi challenges iria wanakuwa nacio kĩhingo-inĩ and all that. Mutumia ũretwo Ann I think nĩ kairĩtu kagereire maũndũ maritũ nĩ kairĩtu komũ nĩ kambogo mwĩtindia komĩte biũ nĩ kamũndũ kagereire maũndũ maritũ kuma ũnyinyi-inĩ wakwa na Ngai akĩbundithia kũrũa mbara ndĩrĩ o kanini mũno nĩ ndirikanaga ndamenyire kũhoya na kwĩhinga ndĩ class 6 7 I could pray and fast when I was in class 6 and 7 na nĩ ndirikanaga ona gũthoma gwakwa gwatĩkire mahoya
nä ndehingä rire ikåmbä na hi my brothers maraiguä ra haha na ngĩhoya Ngai mũno na Ngai akĩtĩkĩra akĩhingũra mũrango thutha wa gũkorwo njokerete class 8 na kau nako no karũgano kangĩ tũrĩ heana haha mũthenya ũngĩ gwitũ airĩtu matiarĩ mathome no anake nĩ mathomaga na gũkĩringana na hĩndĩ ĩyo rĩ ngwĩciria ithuĩ twakĩrĩ twabatiĩ mũndũ athoma arĩkia 8 kana 7 akahika no nĩ nderire Ngai kĩrĩa gĩthiaga gwĩkwo secondary ona korwo ti gũthomwo nĩ uniform mekĩraga nĩ ndandimayaga nginya gwĩkĩra blouse na skirt na nĩ ndoragia atĩrĩrĩ mũndũ angĩaga gũthoma nĩkĩ koguo nĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ thiri ya kũhoya na kwĩhinga ndehingĩrire ikũmbĩ ndehingagĩra ikũmbĩ ngahoya ngĩrĩragĩra Ngai ngamwĩra no nyende mũthenya ũmwe ngekĩra thogithi cia white na skirt ngiuma ona by the way ndiahoyaga atĩ thiĩ ngahĩtũke nĩ kaba kwaria ma no nĩ ndahoyaga ngeyona atĩ ngĩrwo airĩtu secondary na niĩ ngoimĩra na Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha thutha wa thabarĩ nene kau nĩ karũgano tũgũthiĩ na mbere kũheana Ngai akĩnjĩtĩkĩria thiĩ thukuru koguo nĩkĩo ndamba ndoiga atĩrĩrĩ nĩ kairĩtu kagerire maũndũ maritũ ndarĩkia cukuru rĩ Kate nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ my late mom and my late father gũtirĩ ũĩ ndanyitĩte kĩ ona my brother ndigũciria nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ wanjũririe kĩrĩa ndanyitĩte koguo rĩ nĩ ndarĩkirie cukuru na ngĩigua arata akwa nĩ manjĩrĩria gũtwarwo makollege ndaria noyo akanjĩra ĩ hĩndĩ atwarire computer nĩ ndĩratwarirwo secretarial niĩ ngĩrigwo ngũthiĩ kũ na ngwĩka kĩ na thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga nĩ kũrĩ na warimũ thĩinĩ wakwa o niĩ ũrĩa ngĩigua niĩ nĩ niĩ ndarĩ mwana ndemenyaga na nĩ ndahoire Ngai anjiguĩre tha mũno na ahingũrĩre njĩra ũrĩa ingĩka na nĩ ndarikona tũgĩthiĩ na mũirĩtu my friend na ndikũmũgweta tũgĩthiĩ kwa my auntie nĩgetha tũrie my cousin tondũ ndaiguĩte my cousin watwarĩtwo warimũ gũthiaga atĩa na tũkĩrara akĩnjĩra atĩrĩ ũnyite marũa maya angogathiĩ nginya Rũirũ niĩ ndioĩ Rũirũ ona okorwo gwitũ nĩ hakuhĩ mũno na Rũirũ ũkahũrĩra angogathiĩ na hĩndĩ ĩyo kwahũragwo thimũ mbuthi-inĩ ũhũrĩre anga director niĩ ona ndiũĩ nĩ hĩndĩ ndoima cukuru anga college yarĩ Narok na nĩ ndarĩrire mũno ũtukũ ũcio ngĩũria Ngai kana no akahingũrĩra njĩra but to cut the story short Ngai nĩ ahingũrĩire njĩra no ahingũrĩire njĩra already ndĩ mũhiku na ngĩte ka first born gakwa gakapass oh God I think I can say I'm a mother of 3 but the first born was a girl nikapasire so 2000 nilikuwa ndagĩire my first born now mwana wa mĩeri 4 ndekĩrire mwana wakwa ng'ong'o ngĩthiĩ thukuru kũgĩra certificate what ngĩgĩra certificate na mũtungatĩri nyendete wĩtagwo mũtungatĩri wa PCA wĩtagwo Reverend Muhia ndamũtigĩte arĩ thutha wakwa niĩ ndĩ form 4 arĩ form 3 niwe wanguĩire mwana na mũithikiri na niĩ ngĩingĩra thukuru itarĩ na mwana ngĩgĩra certificate na hena arimũ manjũririe na nĩ ngaigua nĩ maragia kĩhoto makĩnjĩra you have to be serious saizi ndio unakujia certificate ngĩmera kwa sababu hii ndio wakati wa Mungu no hĩndĩ ĩyo nĩgetha njoke kũgĩa mũthuri rĩ no njoke hau hanini ona he kĩũria ngwendaga gũkũria tukĩte gĩarĩrĩ wauga aciari aku na brother ciaku nao matiamenyire kĩrĩa wagĩa nĩ tondũ matiarĩ ho kana marĩ ho okay aciari marĩ ho na brother ciakwa ciĩ ho no aciari akwa matirĩ ho thaa ici ndaiga maĩrĩte no rĩu nĩ tondũ bado nĩ ndagiginyana gũthi secondary rĩ rĩu koguo nĩ kĩaigana koguo kĩtiarĩ gĩthomo kĩingĩ mũno koguo kũu kũngĩrĩ nĩ thĩna waku ũmenya kana nĩ ũgũthoma kana ndũgũthoma so I don't blame them and I love them so much so ndarĩkia rĩ kĩhiko gĩakwa nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndakwa gũthiĩ thukuru rĩ nĩ ndahikio nĩ mwanake ũcio ũrarĩ ũtũrĩte ũrarĩ mũrata wakwa mĩaka 24 a very close friend of mine tũraragia gũgakĩa na mwanake ũcio rĩ tuonanĩra nake Karura Forest niĩ form 3 na form 4 ndĩ form 3 nĩguo ndanjĩrĩria gũthiĩ Karura Forest nĩguo ndamenyire gũthiĩ mũtitũ koguo ndathiĩ mũtitũ rĩ ndĩ form that was ndarĩkirie form 494 so 95 January nĩ ndathire Karura 94 December sorry nĩ ndathire Karura na niĩ nĩ ndonaga mũndũ tweragwo atĩrĩrĩ ladies wadada moke na maĩ na athurire moke na ngũ na athuri aingĩ matiũkaga na ngũ no niĩ ndirĩ ndona mũthuri wakwa mũthenya ũmwe aingĩrire kĩbu twarĩ kĩbu ĩrĩa yarĩ main andũ arĩa moĩ Karura kĩbu ĩrĩa yarĩ main ndirĩ mũthenya ũmwe ndamuonire aingĩrĩte kĩbu atarĩ ngũ
ngoiga atĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ mwathĩki no niĩ ona ndirĩ na ũhoro tondũ rĩrĩ mwana wa kĩrĩkia form 4 rĩ ona kĩrĩ na ũhoro niĩ by the way ndĩ ũmwe wa arĩa matahoire mũthuri niĩ ndiĩ ndahoya mũthuri tondũ ona ndakĩhoyaga nĩ ihinda rĩa gũhika tikinyu koguo niĩ ndiahoire mũthuri no Ngai nĩ aheire mũthuri nĩ kwenda ndĩ kũu rĩ nĩ ndahoire thikũ 21 na ndahoyaga ndiinũkaga ndahoyaga Ngai ngurunga twakomagĩra mahiga Ngai ahingũrĩre njĩra ya gũthoma kĩti no handũ ha gũthoma rĩ Ngai aheire mũthuri na nĩ twarakaranirie na Ngai for the first time in life na hau niho ndohĩgire na niho ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai arimeinaga Ngai o ũrĩa kũmũtua na ndamũririe ciũria ningĩ ndacokirio mahoya haya thikĩrĩria kĩti ndingĩthi kwĩra airĩtu a kanitha mahoithie tondũ amwe nĩ akũrũ na matũra mahoyaga thuri na matiraheo koguo niĩ rĩ kuhoya mũthuri rĩu niĩ ndacokire mahoya kanitha-inĩ na kanyitĩra Pefa Church nĩyo ngũrĩire ngĩanjia kũria Ngai atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũndaria ndagwetaga airĩtu fulani ndikũmagweta haha ngoria Ngai ng'ania tondũ atũraga arĩraga na ndamũthikĩria njiguaga aheo mũthuri rĩ nĩ ũraheire wake he kĩũria Ngai anjĩrire na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria wĩ harĩa aigue maybe nĩ mũirĩtu wĩ hau kana mũtumia kana mũirĩtu ũcereirwo kana a single mother kana a widow nĩ ngwenda kũmwarĩria Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ ndathimaga ũgima na mĩaka ngĩmũria ũguo nĩ kuga atĩa akĩnjĩra amwe megũkũ bado nĩ ciana rĩrĩa ndĩmagimaria nĩ ngamahe mũciĩ no ihinda rĩaku rĩa gũkũhe mũciĩ nĩ rĩiganu koguo nĩguo Ngai aheire mũciĩ na thutha wa kũhe mũciĩ nĩguo ndoka gũthoma thutha wa gũikara tũtarĩ ona tiathiaga tondũ ndaheo mũthuri wĩna mbia kĩti witũ niĩ mũthuri wakwa ndamũkorire atarĩ onake ndahikire nyũmba ya 500 nĩko ndahikĩire tũngĩagire kũheo rĩrĩ tũtingĩakomire mbata icio ngũciario mũthĩ nĩgetha ona andũ aitũ maigua arĩa mangĩenda kũigua gũtiarĩ gĩtĩ gũtiarĩ mattress gũtiarĩ kĩ niĩ ndakorire Atigire icurĩtio kamũcumarĩ-inĩ karĩho gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ gakiumbu ga gũkombora kahawa vesti na harĩa hakuhĩ kamae hau niho niĩ ndahikĩire na tondũ Ngai atũrĩte ahumbĩte riri we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga hithe andũ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna akamahumba riri we nĩwe ũĩ nĩ kwagĩire mbara mũno nginya kanitha-inĩ kũrĩa ndekeirio ũhiki na nginya tũgĩtwo nĩ mũtungatĩri na akĩnjũria nĩ ũrona mwanake ũyũ nĩwe ndarĩ wĩra ngĩmwĩra nĩ njũĩ na nĩ ũrona kana aciari aku nĩ megwĩtĩkĩra ũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra ngĩmwĩra mũtungatĩri ndiũĩ tondũ ndirĩ ndahika rĩngĩ koguo nĩ kwarĩ na mbara no nĩ ngũgatha Ngai na nĩkĩo ndoka kũmĩrĩria mũndũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ nginya mami we mwenyewe ndatwara my late husband anjũrire atĩrĩrĩ Waithĩra gaka noko wona kamũndũ kahĩnju karaihu kamũndũ karoneka kena thĩna nginya wa irio ngĩmwĩra mami nĩ ngũkũhoera matukũ maingĩ ũtũre muoyo nĩgetha wone andũ arĩa mehokaga Ngai ũrĩa Ngai angĩmeka Kĩti mamu ahurũkire oĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ amen ithuĩ tũkĩmuoyaga tũkamũtwara thibitarĩ now it's about 8-9 years ago since my mother passed no Ngai no hana Ngai nĩ arekire mami ahurũke oĩ Ngai no atũririkanĩte na Ngai ũrĩa wanatungata na Ngai ũrĩa ndanatungata koguo rĩ hau niho ndathomeire wow Kenya bengi hau njũrie kĩu kĩngĩ ona gũtirĩ kĩngĩ ngũkũria rĩu tondũ nĩ tũbũrũire biũ rĩu nĩ wahika nĩ ndahika nĩ wagĩa ũgũthiĩ thukuru wĩ mũhiku yes ũtige mũthuri ningĩ niĩ rĩ nĩ ndathire gũthomera early childhood na Kĩti nĩ ndaiguaga kĩndũ gĩthĩinĩ wakwa na mũthuri wakwa rĩrĩa asturagũraga gũtũhe irio tondũ nĩ asturagũraga he was a fabricator Kasarani and I know many people arĩa maranyona nĩ maramũmenya ũguo tondũ arĩ mũndũ ũĩkaine hau hakĩo-inĩ atũrĩte koguo nĩ mũndũ ũĩkaine na hĩndĩ ĩyo nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũthuri wakwa nĩ andigagĩra kĩbaũ Kĩti na ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arata akwa na especially mũrata ũmwe wakwa itekũmũgweta ndamwĩraga ũmenye tũroka kũrĩa gwaku ranji nĩgetha kĩbaũ tũmenye kana nĩ tũkũgayana kĩrĩa tũkũhota kũrĩa hwaĩ-inĩ Ngai arokũrathima my sister na nĩ tũtũrĩtie ndũgũ ĩyo Ngai aromũrathima nake nĩ amũrathimire she's now blessed aikaraga Runda she's blessed wow so ndathiĩ cukuru atĩrĩrĩ
kiundu kinyamu kimwitano kiundu kirangia ngaigua hena kindu bati ukorwo ngira andu na ti wega ndikige nyumba. Namba ya keri Kate nĩ thoire kuheo na nĩ thoire gutuika burden he mundu na nĩ ndona muthuri wakwa nĩ arasturago na ngoria Ngai kaita ingĩmuteithia to nĩ ndakurite nyonete mami tware wa biashara na mami nĩ atuteithĩtie na agatuthomithia ona baba ari oho na ageka maundu manene. I used to admire the life of my mom. So nĩ ndahoira muthuri wakwa ngimwira ati ni ndirenda guthi cukuru. Akinjira riu ri iganira ngwicirie ni onaga atiriri tatarani weza na which is true tondu muthuri wothe noguo angiona. Ngimwira nie thiini wakwa nie ni njigua ni kuri warimu na ndiwe ngathomithia u no thiini wa eulogy yakwa ni gukandikwo ni ndari mwarimu. Oguo niguo ndamwiraga. That is faith. Tuhituka tugitwakora handu ciana igithaka ri nie ngamwira nie ndithie cukuru ira njira mwarimu ndikwenda kurihwo areke ndidio kuu na ciana. Ngai ni arekire kioneki kihinge Kate. More than 20 years I've been a teacher. Wow. I've been a teacher. Wow. Thukuru yakwa ya mbere ndathomithagia Wonderland and I want to thank God so much. Ni undu wa mwene director wa Wonderland Mrs. Kimohu ni ngukugweta. Mom, you have been a role model. Amen. And a courageous woman. Utumite ngoro yakwa eigue guthie na mbere ona umuthi na ni ngwendete. Amen. Hau niguo ndatuika mwarimu Kate ndathomithia cukuru kadhaa. Finally Ngai ahe cukuru yakwa. Tondu na ndakuo kwa Mrs. Kimohu tugithondeka material cia kirathi to ni kwarehagwo material ni athungu mokaga. Ndathondekaga ciakwa cia kirathi na ngathondeka ciakwa cia cukuru yakwa by faith. Wow. Koguo nie ngithie kuiga cukuru ndari na ithanduku riihurite material cia cukuru yakwa. Na o hau ngihoya Ngai ahe ritwa ria cukuru na akihe Vic Hope Glorious School. Wow. Iria ndakorwo ndi director twina muthuri wakwa nginya 2020 hindi ya COVID. Hau niho cukuru yakwa yathirira. Koguo nie ndatirie muthuri no yari ndi ndathiaga All Saint Cathedral yetagwo Guiding Star Education Center nikuo ndathomeire. Koguo ni ndongithagia mwana tondu ndari na ari na residania ngagithondeka muthuri ni mukiui mako mothe ngoya buku Ngai ngathoma ngika my certificate na ngika my diploma. Hau uguo niguo ndathoma. Na ndarikia guthoma ndirio thukuru-ini gwakwa ni ndakorwo na Ngai ni andeithia kuruta wira uria ingiahota. Na nie ndingirira gukorwo ndina cukuru na ndingirira cukuru yo ni gukorwo ethirite. Nie ni ndirarutite wira uria mwathani aranjitite. Keti ni ndahota guthomithia ciana cia ndigwa. Office yakwa yari pulpit ya ciari akwariria na aria ndiraria haha andu a Vic Hope Parent mwima uguo ni uhoro wa mandiraria ni akorwo e pulpit ya kwariria ciari. Ni nda host Sudanese foreigners methini wa mandiko. Na finally ndathomithio mwe nginya form 4. Amen. Monica, I'm happy for you. She scored a B. I'm happy for her. So ndire na thina nirathirire. So ni ndiretikia ni next level mwathani arandwara. So I'm not regretting, I'm not even crying. Asha tondu ndiraigua ni level ngi mwathani arandwara. 2020 COVID yajiari niguo mwathani anjariirie utuku thaa 9. Akinjira I want you to go back to school. Ndirenda wike counseling. Then I was like how? Na ngiukira ngeigua Google the schools. O Google university iria cina online courses. Riu ngianjiria kuria nge muthuri wakwa komete ho hana ndiha ndakuite ari ho ni mweri wa 3 tondu apasire mweri wa 9. Ngeigira Google finally ngiona Park. Park University is a very good school. Yes. Ngiuga riu ni guthie kia witikio. Na ngira muthuri wakwa nie ni nguthoma tondu mwathani arenda thia kinjira no ngiathomire tene. Ngwiraga kirathimo giaku gikanu-ini gaku. Oguo niguo aturaga njiraga. Koguo nikio ndaigua ndigukira Kate tondu ndakira nie kirathimo kia gwetire nyumba ndihingirite. Kirathimo giakwa gikanu-ini gakwa. So nikio ndoiga ni ngumira njarie nigetha nie encourage mundu na njarie kiria githini wakwa. So ndathie cukuru ndathoma ndiakimecokaga kumenya ati nguikara mieri minini muthuri wakwa pass. But I thank God ni kundwara course iyo
Kansora aragia agituthomithia agikansoraga ngoro yakwa ndahonaga ngithomaga. Wow. Kansora Ann Kariuki, may the Lord bless you so much. Awokire nanie o turi o kirathi ndaigua discouraged ngamwariria thutha wa kirathi although it was an online class. So hau niho nginyite for now. Yeah. So after wow, that is so nice. Congratulations. Thank you. You are really motivating andu aria magienda gutiri kigwatio kingikorwo kiho ati uge ni ciana ani akomagia ciana agathie na kahariria muthuri agathie guthoma ko gutiri kigirio na kimwe kingigiria mundu agie success iria yothe ndaga kugia. I'm really humbled and I do appreciate gukorwo ati no waumira tondu kiheo giaku gikanwa-ini. Riu ri tutaririe gwathire atia riu thutha wa ni mwarera ciana ni mwagikura ni mwatuika established. How was it gukorwo ati thukuru ni agwa? Okay. Because that was an investment by itself. You have taken time, you have taken all your energy, you have taken all your resources at the same time. Yes. Riu tatutaririe how was it? Was it an off-balance throw or how was it? Okay, thank you so much, Kate. Yeah. Shukuru yakwa ri I was in a leased premises ni gukombora ni kuri situalisite. So gaka I have the pictures here with me. So twari proti na bonda njiriirie shukuru kanitha-ini. Pastor Musao, may the Lord God bless you so much. Twahinganagia muthuri wakwa kinjakira mablocks twahinganagia tukamahingura Sunday gugatuika horo, weekdays gugatuika irathi, ciana ikeingiha tondu ni mwathani anyongagirira o hindi, ciana ikeingiha na he kiharo twathia guthakira na ciana kiari na muti. Koguo twathie na ciana ri ndaciraga atiriri ni tuikana twari twana tukumika tuigana hindi yo twathi ku possess the land. Gamera sema tunaenda ku possess the land. We ni urakena ciana cia bebe na nathari possess the land. Gamera yes like that. Ithuĩ nĩguo twa possessire handu hau. Finally muthuri wako makeria na mwene mugunda na agitikira it was a plot 50 by 100 in Kasarani. So ni tuikara na tukigia na interest ya kugura mugunda ucio. Na riria twageire na interest ya kugura mugunda ucio ri muthuri ucio ni aririo horo wa gutwenderia 3 million. Ithuĩ tuturite turi andu a witikio. Koguo ni ndikuga ciari nyingi. No riria twakinyiriire ni twathi nginya process cia uria sako ingitugurira na kiri ningi akiuga ndarendia. So to make the story short, ni atutwara nginya ha twakinyania. Na riu ni irakinyete nginya igoka 8 million. Na muthuri wakwa tana pasi ngwambe ngutware hau ri ni Kate ni ndaiguite muico wa cukuru eno ni ugukinya. Ukaigwa nduri na grace. Ndire na grace na ni ndamwaririe tugaikara thi na wari undu muritu muno kurwe convince. Na ni ndimakagio ni failure. By the way, I don't care about failure. Na ndimakaga ni kugeria ringi. No ni ndamwaririe ngimwira atiriri, my dear, ngimwira kuringana na uria kurathie na haria turorete na miaka iria turorete ni tubati gwiciria na twiciria ria kere ni ndo investment ya ciana ici. Muthuri uyo tondu ni aregire gukendia kia giki ri na no guthie turathi na ciana no gukura. By the way, ndahingire cukuru ndi na ciana 200 mathate no gukura turakura ri rucio rwa thukuru eno rwiha. Then government igatuka so strict gutuhera marwana, which is okay tondu nikirio mipangirio yao twi in a very small premises so gugakorwo bado kwina struggle nginya ku register thukuru iriku. No nie ngeigua grace ni yathira. No riwona grace etanathira ri riu muthuri wakwa riria pasire ndaigure nie grace ya thukuru ni yathira. No nie ona ndiamenyaga ni muthuri wakwa tapasite na grade 4 riria matukire ni megucoka cukuru mari iki angikona no muririkane ni ndiraririkana ngira ciari methere ciana thukuru nie ni ndaiguite grace ya thukuru ni yathira. Na tukabangana ati na muthuri wakwa tondu ni tutigetie 4 years riciri miaka ingi nari tukuoya premises icio tukomborithie turi novetie andu makombora miaka eno ene yathira ri tucokerie mwene pro na within miaka eno ena ri Ngai ni egukorwo atuteithietie what next. So riu ni rio riari riciria na ni rio muthuri wakwa akuire oi. But come January ni ndaririe na muthuri ucio
na atukira na to meet cukuru office na magioka na relative na nie ndari na kairitu ka my sister na ngikira muthuri o meciria maria ndinamo riu ri that is 2021 January na ndoigwa 2020 September nigo muthuri a pass so it's just some few months kuma muthuri a pass kugo na dire stable na dire menya dire understand you in that period of confusion so akejira we go and meet. By the way, me I was okay. Toru ni dadi kumuhe idea and he's like a father figure. So ni and expect ko ni era watafafa. Na tutire twaga kuri hari. Tutiare na thina. No mwaka uyu wa COVID ri uria andu mandirite na rent ri ndatwititie na ithu tutiarihite. So there was whether it was it after every 3 months after every 3 months. So nie diare na thina wa gukiria basha icio thie na mbere. Akiuga aca ndakuhe meri igana uthame ni ndaririre muno Kate. Ni ndaririre muno. And to make the matter doing worse, mwanake uria mari nake relative wake amwitaga Ankori twathoma nake secondary. Na mwanake ucio ndikuga to make the matter worse. Okay, ni wasto ni anyonire ngirira no ni atumire ndihe hinya. Ngimwira o turia ndaturaga ndimwiraga ni kuri Ngai ona tha ici Ngai no ekundeithia. Amen. Koguo ni ndakirire ni ndaririre ngicoka ngikira. Ngimwira ngira muthuri ucio atiriri we na Ngai mwe kindu kimwe tondu Ngai ari mwene ngigi na we urari mwene buroti. Na Ngai arekire uria arendire na ngigi tondu ni wake na we weka uria uronire ni wega na gwaku koguo gutire mundu wina mahitia ona we nduri na mahitia gutire na thina o uria okuga ni ngwika. Na kuma hau tukianjerie process ya gutharuria gutire wira muritu ta wa kumomora Kate guko kwina deski ta 200 itoe ndari hireko guko kwina ndoo ici ni dirisa cia icio kwina mirango kwina ki ndio egwanjia ha. Let me tell you. Ucio naguo ni undu ungi Jehova ni ngugutia we uturagia andu wamenyereire hindi yo akorwo ndiagurukire ndikaguruka. Ngai ni aheire grace hakiri kiamba igeciria ngeciria uria ngutwara ite gwitu ngitwara nyumba ya mami thengiu kwi my brother ni gwitikira ngirigwo ici ngigwika atia ni ngucokeria mutungatiri wakwa ngatho Reverend Virginia tondu ni aheire handu nginyite muico ha gwakira indo na ni ngucokeria ngatho nginya Pastor Juguna na ni ngucokeria ngatho ciana ciao ni gwitikira mahe handu njake nigetha hote kuiga indo icio cia cukuru na iria cere workshop kwa muthuri to nacio anakia wira ni manjitie kwendia. Ngai aromurathima na muike wega. Amen. Koguo guo niguo cukuru yathirire na ngianjiriria muturire ungi na Kate tondu ndi haha ri no ndirathoma bado ndi cukuru. Koguo semester no irathi na mbere koguo ni urire ugithomaga ukariraga utuko no nginya uingire kirathi. Kwi hindi mwarimu aragia ngamwani ndinaigua kirioiga na ni mandiguaga na nikio ndacokeria ngatho lecturer wakwa Ann Kariuki tondu nie nginya rimwe aragia ngamwani kiria giothe ugire ndinaigua. Ngai aromurathima uguo niguo cukuru yathirire Ann. Koguo ndang'ang'ana ndekora ndire ona ndiremenya no gacagaca-ini gaka ka mbara ni ndonire handu ingirici naho naho hakigio ngoma nirisi nigetha indo ici tondu cukuru yake tona mirango ya cuma na ndirica ndariga ngucitwarako. Ngai akindekereria ngiona handu ndaricire. Ngai arorathima Karo ni kairitu kanini kairitu ka ngoriai tugithi kwa wakiri tukianikanira hamwe na andu a family ciao na gagitikira jacket nyumba twa gukombora. Hau niho ndathire ngitwara materials ciakwa na mbica cia nyumba icio ndina cio haha nigetha njake tunyumba nari tuheage ciana ciakwa na cione atiri he handu tungiuga kwina mutu. Koguo ni ndakaga ngiriraga ngithomaga ni ndathia na laptop ngari-ini ndarikia gutaha mai ma mwako ngaingira laptop-ini ngaingira kirathi na kwina kigeranio na gikwa sesa no o kawaida. Iyo niyo muturiro uria ndagera miaka iyo iri. It wasn't easy. I know. So ndina limitation ya kwaga kuma nyumba Kate
I was really admiring you immediately tondu ndakuboroire nginya muthenya waku wa memorial ndarionire ni gitumi gia gukorwo ni ndioye ngori atiriri riu Ngai ri ni ukandekereria muthenya umwe hote gwithamba tatumia ya ngoimaga nja ni ukandekereria ngahota kuhingura gate ngoima nja ya gate hindi yo ruo ruru kana mahawa maro aho ni ukandekereria Ngai ri ni muthuri waku akua what happened riu akua ri haya namba imwe ndi cukuru ni ndirathoma koguo ndirathomera online ndi nyumba na no ndirarira koguo na ndigwithambita ngithi kirathi no guthondekete nigetha twakirwo twikire kamera oni mwarimu ageciria ni gwithambite koguo ndoragia atiriri mundu ahotaga niki giatuma muthuri waku kwe muthuri wakwa ri oragwo ni covid oh god ngukoma muthenya umwe thibitari na muthenya uyu ungi kwirwo ni mukuo oh no yes what yes koguo na ndaikarire thibitari akomire utuko no tuko cio ni twaritie ona rucini no twaritie riu nigetha nderirwo akuire thaa 2 na nuthu kindu thaa 3 uguo nini twaritie nake kiroko ndaremagwo ni kwaria kirekaga ni ahumaga ta rucini riu ni ahumaga muno na ngimwira atiriri ndatutige kuoera andu acio thimu icio roya tondu ni urahuma rutigana nginya na customer na ndakuririo no ngikua no tuririaga oh no riu ngimaru niki kiratuma undakarie wi thibitari cause ni ndaigua tondu he mundu wanjiri nti twaritie nake ngimwira ndakihurirwo ni andu eri atatu manjira no uramariria na ndaigua biu ndarahota kwaria no utuko cio ri hena message haha Atigire atwandikira ehurire WhatsApp egitanda-ini ekiritwo miruki iyo yekiragwo akihura WhatsApp agicoka akinyandikira message akijira I think it is the second Chronicles the second Thessalonians I think ni ngukuonia maandiko macio akiuga ni ndamutiga kindu kimwe sorry ri ni nda affectirwo hakiri ni ngagia na kiriganiro ndamutiga moko-ini ma Ngai oh no uria mwene hinya wothe me haha uria uwi kuheana hinya na romuhe utonga gatagati-ini karia me muoyo agicoka kindumira act enao ni ndamutiga mari o haha ndire ndamatharia no WhatsApp yo ni yeheririo ni mundu roitoi na ni ndamiona tondu he mundu njiraga ni atuiria ni ngakutumira nigetha omuone koguo ri Kate Hexiugo itumite ngie na hinya na nikio ndiroka haha na nikio ndoka kwaria atigeire Jesu toria baba witu atutigeire good ona baba witu nigugire atuire ndamutigira Jesu okage kumurora na muikaragia ande ma Jesu ni atuikaragia muthuri ucio ciugo icio Kate ingeigwa kurwo ni hinya ni cinjokagia muoyo na muthenya wa macakaya ri ona Sunday ri Ngai ni arekire ndiciaria kinjira thie wire andu aria ni nie watigirwo it was not an easy thing na nigwenda kwaria uhoro uyu tondu ni kuri my friends na my neighbor mekuona maundu macio ni marehire githina kingi muno Kate twi thibitari ri riria ndokire na ngitaririo ni ndagitari uria guthire ri ni ndariirio ni mugambo na nigwenda kwaria ndi ucokere tondu aingi mesiragia ndaragia ndi depressed. I was not depressed, I was very real. Mugambo ucio kinjira atiriri nie ndi nyiki uguo ndari ndi nyiki uguo na kabagi gakwa ito hindi ona gutia kiona guthie ona gutwara kandi kuguo na tugwithia na mundu kuna gutirona ona gutia twara naguo gutiona naguo na hindi o covid ni yari njuri ona nagiro gacicio-ini tu akinjira atiriri mundu ucio wanjariria na mugambo ta wihugure mwinau ngihugura ngimwira ndi nyiki akinjira aca muri aingi muno ithue Ngai ithe mwana na roho mutheru twi nawe na we na jeshi nene muno ya raika na tuguturania nawe to umuthi nginya tene na tene andu acio atatu athuri acio atatu to ni njui ni athuri na raika itoika ni gukoragwo atumia ni nio manduragia na ni ndarugamire gutiri atumia aya andu athuri acio othe basi nio makinduragia na ni ndarugamire muthenya wa macakaya na nie Kitire muthenya ucio niho ndenda gugucokia ri Ngai akinjira atiriri muthuri wako twari na ministry Ngai atuhete ya gusupport andu
na nĩ harĩ nginya ta neighbor twakĩire tuthiĩte gwake ni ndathire ngĩnoti gũtirĩ ndica gũtirĩ kĩ Roho Mũtheru akĩnjarĩria ngĩkora mũthuri wakwa ngĩmwĩra kĩnjĩra tũtingĩikara ũguo na korwo gwitũ tũtirĩkĩtie reke tũmũteithie agĩũka akĩmwĩkĩrĩra matirica na nĩ mũira na mũthuri ũcio nĩ njũĩ nĩ atũraga tũhoyagĩra Ngai aromũrathima mahoya manyu nĩmo matũtũragia Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩte mũnyitĩrĩire niĩ ndioĩ Ngai nĩ ahumbũkaga nguo kĩti hena ũndũ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria Ngai akĩnjĩra mũtũrĩte mũhumbĩrĩte njaga yakwa hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ marenda kuona njaga yakwa mũtũrĩte mũhumbĩrĩte mũtũrĩte mũgirĩirie maithori kũrĩa batiĩ kũrĩra mũkarĩraga makwa na nĩ ihinda rĩakwa nĩrĩoka rĩa kũrĩhia nĩ nguoya maithori manyu na nĩ nguoya kĩeha kĩanyu niĩ ndioĩ ũguo nĩ kuga atĩa kĩti no nĩ niĩ understandĩte no nĩ ndoigire ũguo na itekũ understand ũguo nĩ kuga atĩa nĩ ndoigire Ngai akĩnjĩra ndoya kĩeha kĩanyu na maithori maku kuma ũmũthĩ ngũtũra ngũrĩrĩire na kuma ũmũthĩ arata aku nĩo mekũrĩra on your behalf niĩ kĩti maithori makwa makĩniario na njĩraga andũ niĩ ndĩ mũru biũ tondũ ingĩtua kũrĩra ndikiraga no niĩ ndiarĩrire mũthenya ona ũmwe maithori makĩniario koguo nĩ kwagĩire na mĩario mĩingĩ mũno yaririo atĩ ndanarĩra ndeto nyingĩ mũno na nĩ he macakaya twathire itũra na gũkĩario no nĩ ndamarekeire atĩ kaĩ mũtarona nginya tũrathiĩ kũndũ andũ magathiĩ mũndũ areciria indo iria tigĩirwo nĩ mũthuriwe ona ndangĩrĩra nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria niĩ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo twethete na mũthuri wakwa niĩ ndirĩ kĩndũ ndakorire mũthuri wakwa nakĩo koguo ndiarĩ na kĩhoto gĩa gũkenerera gĩkuũ gĩake tondũ nĩ indo twethete koguo nĩ ngĩakenire mũno tũkĩrĩa nake no nĩ ngwenda gũkũmera ũndũ ũmwe Kate wanjũria mũthuri wakwa kuĩ atĩa ndungata ĩyo ya Ngai rĩ he mũthenya ndarĩrire mũno tuko na nĩ ndĩraga inyuĩ mugaga ndirĩraga no tondũ Ngai ndangĩmwĩtĩkĩria ngiumĩra barabara one muone maithori na mũtikamona Ngai nĩ amũhithire tondũ athuri acio niona nĩ ndamaka gĩko gũtirĩ atumia nĩ athuri acio matũraga manyitĩrĩire nĩ athuri ndigũciri matu-inĩ atirĩ andũ kwĩ record matu-inĩ atumia noga rĩu tarĩu ũguo nĩ nyina wa Maria Mutheru noga rĩu acio magĩkoragwo rĩu icio twakinya kũu nĩ tũkamenya Kate witũ na Deborah acio ngwĩci na Abigail ũtukũ ũmwe nĩ ndarĩrire mũno nĩ ũrona ũgĩtigĩrwo ciana teenager no ici rĩu nĩ teenager na teenager ĩno aramenyerete nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩ wĩragwo gakanania teenager ũyũ aramenyerete nĩ kũrĩ ithe ona nĩ kũrĩ hwaĩ-inĩ ũrĩ ũkakuga wacha nĩ baba yakwa afike niĩ nĩ ndatigwo na ciana icio it has not been easy na nĩ ngwenda kwarĩria mũtumia wĩ hau na nĩ njũĩ Ngai no arĩtwe pulpit ĩngĩ twarie it has not been easy no ũrĩa ngwenda kuga Kate haka ndikariganĩrwo ũmũthĩ ona akorwo nĩ tũgwĩka cũngĩ atĩ Ngai ũcio twatigĩirwo tondũ he mũndũ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ mwagĩtigĩrwo rĩ nĩ okaga ndatĩraga ngwenda gũkwĩra nĩ okire ndatĩraga na he maũndũ maingĩ mũno matangĩoneka no rĩrĩ ũũ no nginya njuge tondũ Ngai anjĩrire ndikanage kũraha ũrĩa Kate amen Kate mwana wakwa arathiĩ form 2 the second born na class 8 rĩ 2021 kũrarĩ 2021 niĩ nĩ ndandĩkĩire Ngai marũa na ngĩmwĩra kũrĩa baba wa wendaga mwana ũcio agathomere ngĩmwandĩkĩra na ndĩnamo na hĩndĩ ĩyo ngĩ nĩngakũrehera ndĩna ibuku inene mũno nyandĩkaga maũndũ makwa ngĩmwandĩkĩra kũringana na maandĩko nginya ũrĩa wothe igaga nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa na nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa ngĩmwandĩkĩra na ngĩmwĩra ũrĩa wothe oigĩte nĩ arĩũkaga gũtũrora ngĩmwĩra Mwathani niĩ nĩ ngwenda gũthomithĩria mwana ũyũ na kũngĩhotekeka no nyende ũndwarĩre mwana wakwa cukuru njega tũkĩaranĩria twarĩ na mũtumia ũngĩ na nĩ mũira ngĩũkaga no arute ũira tondũ arĩ gwakwa na ngĩrĩkia ngĩkĩra signature ngĩmwĩra you as faithfully your wife Anne ngĩhinga buku Jesus I wrote the letter and I have it Kate this is amazing 6 months down the line I will say it publicly because it is God who have done it nĩgwokire andũ not 6 months I think it was lesser than 6 months no 6 months iyo nĩkĩo kĩama kĩu gĩekĩkire gũgĩũka family gwakwa mũciĩ na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho na tondũ matingĩenda ndĩmagwete na rĩtwa na tiga kũmagweta Ngai aromũrathima
aromwaramiria mihaka ndiore ingiuga iguru rianyu makiaria tukiaraniria riu tugituka ni tuguthi mwana wakwa nake ni ona day fasting ni moi ni ndimoi ni aratakwa rure mwana wakwa nake riu ni day fasting ngithira kwa ni nyendete kuhoya muno na it was on January nake akiingira fasting yahoyaga agoka karia hwaini riu andu acio makinjira ni megucera kapuyo riria mokire gwakwa ri o mwana akirwa kiarie mwana atanearia ri kapu ikiuga atiriri na hena undu tukwendaga kumwira nituroigire nitukuoya mwana waku he's called Hope tuguthomithia Hope ni ndarerire muno no ngira Ngai atiriri ni ndikuga ikanasa to ni heto promises nyingi na itihingaga mangigoka ni makangora let your will be done amen kugurira mwana wakwa kire kigeranio kit ngimatumira resort ngimonia makinjira njethe cukuru ngetha cukuru odetha makanjira njethe cukuru njega finally ni ndathire Step Joy kwa Mrs Mugambi na Step Joy ni ndimiu Step Joy Boys ngithie na mwana na ngiheo admission letter nie ngiariria twina mwana wakwa parking tukira Ngai guku ni kwe guthomera kana ni tuguthomithirio ka tutiguthomithirio tutiyo kukungiria ugwika Ngai Kate to make the story short andu acio ni marihire thukuru mwana wakwa kiingira koingiragwo na cash 46 na ningi cugurikira uniform na maundu maria mangi iyo niyo tamuri fee ni ngwenda riu gukuhea kiama mweri ucio wetandatu haria ndandikire marwari manengerire rithiti igire ifuatanite mweri 13 na mweri 26 ya mweri 13 yarihitwo 200,000 ya mweri 26 yarihitwo 200,000 so as we talk now mwana wakwa ariheirwo 450 ndingikira na kiama kiu ni kia Ngai yani ariheirwo nginya riria karikia form 4 ariheirwo nginya form 4 first term ni ndihe ngwendaga nigetha riri Jesus Christ what jaria kiama kiu na ni ngoigua ndikwenda guthi itoigite ria Ngai yekete kiama utangithie uri nakio tondu wa mbere wandikira muthuri waku marua na akiaruta wira wake uria agirwo ni kuruta na let me tell you ani nie ndi muira wakuga ati Jesu ni okaga kurora atumia ndigwa nogo ni kuri kindu mwathani wiru nakio ni atumia ndigwa wiru na opio tondu ni ake no uria muthuri waku angiraiguire wiru kana ona no ahure mundu mundu okite gugucogotha niguo Ngai witu akoragwo hana ni ari wiru na andu aria na atumia ndigwa and that is wow that is powerful that's what my husband Christ has done na ndigikira tondu nie ndiguthii na gukubara ngionanagia uria njui guthomithia na ena ithe koguo ithe no anjurage of course koguo njukire ndi a very proud window wakuga ndi muthuri ndatigeirwo na ti depression ndari nayo ngira andu ndatigirwo Ngai Kate another thing for those 2 years ndigwiciria ni nyingirite nduka ya nguo kugura nguo Ngai atumanire ndehagirwo nguo cia bata ni ndioi kuheo ndurite njui kuheana tondu miaka 20 ngikirutaga wira ri ni itakiwe kuheo no Ngai ni aretikirire na nikio kiratuma njigwe ndi so humbled na o uria kuhana ndirenda kumiriria mutumia wi hau mandiko moigaga maundu mothe mekika kwa wega kuri aria metikitie ona gikuo no kwa wega ndoka gukumiriria we na kumiriria muthikiriria ndioi gitumi kia Ngai akioguo na nie Ngai hindi o thibitari akinjira NRI kanjiriria atiriri cigo ici ndikwenda gutiga hau niho hinya wakwa oimire ngeigua mundu wanjira atiriri cokia ngatho Kate ni ndoire moko na iguru mbere ya ndagitari Thika District Hospitals nurses they are witnesses ngira Ngai ni ndagutia ni undu wa miaka 40 wareka hikio
ni handu ha kugamba gukurira Ngai arekire njokie ngatho ni ndagutia ni kureka ndigwo na ciana ni ndagutia tondu nareka ndigwo nyumba ya gukombora ni ndagutia maundu maria mothe ngiaririkanire ngicoka ngioya guoko na iguru ngimwira Ngai akorwo weka uu nigetha gocwo ritwa riaku rirotura rigocetwo tene na tene koguo ri njukite kuga atiriri angikorwo wiru ya Ngai onire ikike na nie I'm just a vessel nie Ngai ndire ndamutetia kiti uria mundu arugamaga koiga ni ndoririe Ngai ciuria ni anganirie anjirie complaining and murmuring ni aciana na irimu ngimwira ndukandue kirimu na ndukandue mwana miaka iria yothe ndurite kihonoko kuma ndikana reke ngimare ona korwo ngugimarira ruo-ini koguo ni ngoretwo na message YouTube-ini ndahingurire na ithatu tu ngainya gucokia ngatho gatagati-ini ka ruo. That is now my message, Kate. Amen. Gucokia ngatho gatagati-ini ka ruo. That is my today message, Kate. That's why I wanted to come. Oh God. To tell people, no matter what you are going through, gucokia ngatho gatagati-ini gakia. Amen. Wow. Rimwe Ngai ni atumaga mundu aigue undu na waigua undu ugakinyukia ikinya ringi. Ni ndoritie Ngai ciuria nyingi muno. When my husband passed on, ni ndoririe ciuria nyingi tondu I know me, I approach God as my father, as my friend. Ndamuririe Wanjikwa uu niki na ni njui tonie nyiki ndanoria kiuria kiu twanakinyirwo ni kuria Ngai Wanjikwa uu niki Ngai wa ndigana kuri matigagwo matimenyanite na Ngai toguo mwamenyanite nake na ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni twatuika assured one more time ati Ngai ndatutigite ndari etikira gututiga one more time tondu angikorwo wewe mutumia wa ndigwa ni akururaga ari ona mutumia ucio ungi wa ndigwa Ngai noe kumurora na ndari etikira kwaga kumurora ama witness ati Ngai ni aroraga mundu na ni ndacokia ngatho an ni tondu wa gwitikira guka. Thank you. You are a true soldier in wira-ini wa Ngai. Yes. Na ni ukunyitirira andu aingi muno. Thank you. Na ndina ma taru wina ugi wa ginya counseling na wambia rori uria Ngai aharagiria mundu Ngai akuhariririe nigetha uthie ginya kirathi gia counseling nigetha uhote gukanyitirira mundu nigetha uhote gwa cancel mundu especially because of the loss and grief. It is one area that people have not ventured so much. Yes. Na nitukwenda andu aingi tacio nigetha makomiriria andu na magateithia andu kwaga kuria ciuria nyingi tondu ni ona ndateithio ni counselor na nikio giatuma wone kana giatumire wone ginya ni ndahota gwithamba dauma. There was a time I was not eating. Yes. There was a time I was not even taking a shower. Yes. Kwi hindi ndehingiraga nyumba ndirenda kuona ginya utheri na ndirenda kuigua ginya indegeni. It is a journey utangienda ginya tho yaku igerere. Widowhood is painful. True. Widowhood is painful. Ono ngoro wina Ngai ni uratwarana nake. Very true. The fact that this is your husband, this is your wife, it is very painful. Very true. Na nigo gatha Ngai tondu ni kuri andu tugereire ho no muthi no tugi ati ni kuyanagwo ringi na iguru na ni ndacokia ngatho muno no thina mbere na kunyitirira atumia ndigwa thina mbere na kumera thina mbere na kumera because the Bible says that faith comes by hearing and hearing the word of God. Thina mbere na kwira andu atiriri ni kuri athuri maturoraga thina mbere na kwira andu atiriri no uhote kwandika marua riria withi muno andikira mundu ucio marua tu mwiretu baba muthuri wakwa actually don't address him as Fafa or even as a friend, address him as your husband. Yes. Mutue kiria roire ri mutue kio. And I'm really grateful ndaigua ndatuika so encouraged ni tondu wa kumenya ati Ngai ni okaga. Yes. Na ni gukena ni tondu wa wira uria kuruta na riu ri twina dina ya mweri 11 February. Yes. They are single mothers. In fact, ne turatigire kumeta single mothers. We are calling them able mothers. Yes. Because those people are able. We are. Ukarira mwana we wiki. Ginya aria mahikite tukoragwo twithireti kurio. Matuonanaga kuo kega monaga ni kugurio tugurirwo ni arume. But we are able mothers. Mundu ucio ni arutite ciana ciake discipline, ni aciheaga irio, ni aciragira school fees. Turatiga gucita single mothers or single fathers. They are able parents. Ko ni tugakorwo na dina ya able parents. Ni tugakorwo na dina ya widows and widowers. Tumatukanire all the me hamwe tondu kwi mundu watigirwo hau na no igue no ende kuhika. You never know what would happen.
muthenya to cio nire wona Ngai agika magegania nginya ukamakio niguo. So we have that dinner and we would really want you to come on board. You bring your counseling oge waku, the wisdom in counseling. Okay, waria nitukona ihinda ria kumingo na kwaria na kwiiturura na maundu macio mothe tuka interact. So I really would feel humbled wetikira guka. You're most welcome. Tugakorwo haria Bruce Prince Hotel na dirikanio awadwaya turari hagirie mwe na 500 but the first 100 people we are paying 1,000 shillings. Nitukumekerera namba citu cia till number hau nigetha marihe ni udwa logistics na nigetha undu cio gakorwo wi mwega. Gwenda wire adwaya kiugo kia mwisho a parting shot. A parting shot. Tondu riu ni ndona wira waku riu thaa ici ri no ukorwo ni wira wa kunyitirira aria matihiti. Wa kunyitirira matihiti. You give them hope. You give them hope. Ukamera ni kuri Ngai matuine ni kuri muthuri uroraga mundu tondu nie ndi andorete. And ni kugatha Ngai tondu people will always connect with the reality. Makurora uguo makona we otinda ugitwirira Ngai na niguo hunyukire. Ni hari kaundu andu makonectaga nako. Gwenda urore andu aya tondu ni andu magegania na ni andu matwaranite na nie karugendo kau ona kama ithori ndi ndaigwa mundu ajinurite ndi ndaigwa mundu anumite na kana kajariria uru. They have been a comfort all through na magakorwo ni andu magegania maga subscribe channel yakwa gwenda mahe parting shot no coke ometire dinner no mere kana ni ugakorwo ku kana ndugakorwo. Thank you so much, Kate. Thank you for the opportunity. Ni wega ni ndu akuhe pulpit ngoretwo ngirirerie na ndina namba cia andu aingi ndiraigua ni ngwaria nayo ndimwire ni nguthie no Ngai ni arekire ndiraiguire nyambe njarie nawe Ngai akurathime. So ni ngwenda kumwira ni ndacokeria Ngai ngatho na Kate ngwire nie na muthuri wakwa twaturite tuhostite dinner cia couples ona 2020 February. That was his birthday, 50 years apa sirena 50 years ni twa hostite dinner haria Juja City Mall. Koguo ndire mugeni na dinner na ndire na thina wa guthie dinner desingo tondu ndina thuri riu ona ti omwe ndina ingi. I am okay. So I'm okay tondu maundu mothe mekika kwa wega koguo Ngai niwe uwi gitumi kia kundwara ku. So I promise you guys that I'll be there. Amen. Na nego kana nitugoka na thuri acio koguo mukameterera nigetha makamwikira hinya. Wow. Thank you. Wow. Yes. Riu ri ni athuri face kogo kana ni amaturoraga athuria yari ndina tatu Ngai the mwana na roho mutheru. Eta ndore ni tuguziritie riu ni twaki ni muona thuri no ninge na reke ngwire aria mekwenda kuhika Ngai ni amahingure. That has been my prayer. No go ni kuri kindu Ngai aranjikirie murigo wake ni gi atumia aya atumia ndigwa atumia aria matari na thuri Ngai ni aranjikirie kimurigo kinene kiao na riu ni ona kinjikiraga ri ni ngwenda kuhika koguo ni ndira Ngai ahe ni ndira Ngai ahe mundu physical na ni agukuhe na tondu mundu kiria wa confess ni kio wikaga ati ni ndira Ngai ahe rufaru aria ndakonorirwo guo ni ndirabundithirio ni mundu ndirathikiririe ni ndirathikiririe tiga kuhoyaga uguo muthuri oyaga tu na muthuri ucio ni muthuri murathime na njoke ona ndimuririkanie to ni murata wakwa ena crusade nene muno haria Muranga Ihura Stadium mweri 28 na 29 ni tondu wa gukura bururi witu ni ndungata ya Ngai iyo rito ni maguta ma Ngai koguo mukeyumiria muri aingi kuria Muranga Ihura Stadium mweri 28 na 29 tunyitere ndungata ya Ngai ogithie kuruta igongona riu ine ni arenda kuruta ni ndu wa ruriri na ndimwiraga ngikoni ya inenegia bururi uyu atari kwa Ngai riu kwa Ngai gutiri undu atangika gutiri undu atangika. He's a great man of God of the season na ni turabatara mundu tocio ihinda riri turi riu ni arakinjirire tiga kuhoyaga uguo hoyaga rufaru na Ngai ni njui ni egwika wega. Receive it in Jesus name. Riu gwenda ani uhe andu aya thimu ciaku ni kuri mundu ngeigua hihi ni gwenda gukinyira mutumia ucio to ni kuri mundu tangienda rigi ona gukihika no ni arenda karugendo ga gutwarana na thuria ya tatu nigetha agakiguago nake ari okuna ni mwende gwenda mahe namba ciaku cia thimu mundu ngienda gukuhurira mundu ngienda guka ringi counseling ogo ni ukona counseling services no kimere ni urihagia tondu counseling ni irihagio na hi no igukukirigana na magnitude ndungikora mundu ukiri hakuhi gukiina mabiu utwe ati ndukukimwari. So umahe namba ciaku cia thimu na nigetha tucoke tutirihe. Okay.
Namba yako ya thimu ni 0722 29 3351 jokere 0722 29 3351 na ndina YouTube Kate. Ona korwo ndamika hindi yo ya kurira ndina mwaka mugima itaingirite ni gukorwo ndina maundu maingi. So ungiingira YouTube urore Wounded Soldiers by Vic Hope. Wow. Wounded Soldiers by Vic Hope. Yukungora. Amen. Thank you so much. Mo subscribe YouTube channel weyo ya Ann nigetha onake agituike kirathimo kuri andu angi nake hote gukinyira andu aingi na nigucokia ngatho ni tondu wa gwitikira guka tugethana matuko maingi tukora no tugacoka tugethana na Ngai atuma muthenya umuthe ukinyanire. Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira guka. Continue serving the Lord. Na uthina mbere na kunyitirira those wounded soldiers ndukamarekie nginya hindi ria marikinya destiny ciao. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Atigire official ngagucokeria ngatho ni tondu wa gwikarania na ithu kuma hindi ria twambirie video no oginya hindi no twametiriha na ngwire atiriri ni kuri Ngai woyanaga na iguru, ni kuri Ngai uroraga mundu, ni kuri Ngai uthondeka muturire wa mundu. We uraigwa we hau ni ukinyite mwisho, ni uraigwa riu ona gutiri undu ngihota gwika, we ni utiganirio, we ni we thinikanirio, no igwa ani nginya ni aguthekererwo ni atumia itura makiuga ndanarira na ni uru muno hindi ria andu mekuona mundu akigerera ruo-ini ukamuthekerera. Ndamuthomeire mandiko ha muthenya ungi ngimwira atiriri Ngai ni ari uiru na atumia ndigwa na mutumia wa ndigwa abataraga tu o aigue ruo aririre Ngai nake Ngai atume bara. Ngai ni mutumi bara ni ari uiru. Koguo mutumia ungiona ndari na muthuri kana ni mutige munyitirire tu umunyitirire huria kwahoteka nigetha nake Ngai athie na mbere na gukurathima. Ngai akurathime ni tondu wa gwikara hamwe na ithwe. Ngakuririkania tu we uta subscribe te channel eno subscribe to Atigire official na wahinya kanyamu kau cokio hinya gakengere kau ni gutuika wa guteithika na inyu mu subscribe te. Ngai witu amurathime ni mugenetie na muthina mbere na kuria na inyu mutindaga. Ngai arotuma andu mamu support, Ngai arotuma andu mamunyitirire, aria muohetwo Ngai aromuohora, aria mwina mathina Ngai aromutuga na aria mutari no hoti Ngai aromwikira uhoti wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngatho cia mwanya na muririkane uhoro wa ndina itu na Ngai witu amwike wega o nginya hindi ria turicemania video ini wengi. Namba yako ya thimu ndiracenjia ni 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Ngai wa mwe amurathime o nginya hindi ria turicemania video ni ewe egi Ngai amwike wega. Shalom, shalom. Wow.